Gĩtũmi kĩnene gĩa thirikari kũheana mathomo matarĩ na marĩhi nĩ gũtigĩrĩra mũndũ wothe nĩ agĩa na kanya ga gũthoma, kuona mathomo nĩ maheaga mũndũ ũtaũku ũrĩ na wariĩ wa maũndũ. Ona kũrĩ ũguo, kaingĩ nĩ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ekoraga kĩgera-inĩ gĩa kũremwo nĩ gũthoma wona arĩkia kĩrathi gĩa kanana. Ũũ nĩ kumana na mathĩna marĩa makoragwo mĩciĩ-inĩ. Tũra-inĩ rĩa Kabiti tũracemania na Robert Kimani, ũrĩa watirikirwo nĩ aciari arĩ cukuru wa mũthingi, na ũrĩa thutha wa kũrĩkia mathomo make ma mũthingi ekorire agĩthiĩ ciĩbarũa nĩguo kwĩmathĩra ũboco wake wa oro mũthenya, ona thengia wa gũkorwo ekĩte wega kĩgeranio-inĩ gĩa KCPE. Ndio ndathomaga ndaikaraga ndĩrĩ o ike tondũ aciari akwa mandigĩte kahinda karĩ ona hau thutha. After gwĩka kĩgeranio ndathire ũguo kwambia gwetha tũbarũa, ngĩandĩkwo handũ mũkawa-inĩ njetereire maumĩrĩra ma class 8. After result ciauma ndakorire nyitĩte 341 despite mathĩna marĩa ndathomete namo, kwaga handũ ha gũikara, kwaga rĩngĩ mabuku, kwaga nginya irio cia kũrĩa. Kimani augĩte igeria rĩake rĩa gwetha mũndũ ũngĩmũteithia gũthoma mathomo ma secondary rĩtiarĩ na maciaro, na hau agĩte mwĩhoko wa gũthoma. Niĩ ngĩthiĩ na mbere na gũthoma ona mathĩna, ngĩũkaga mũciĩ ngĩethaga o gĩbarũa, ngacoka cukuru na ngathoma, no nĩ ndĩracokia ngatho tondũ nĩ ndĩramenya kumana na B- ona koti yo ndĩrendaga mũtũrĩre wakwa nĩ ũkwagĩrĩra na nĩ ngũthondeka maica makwa. Na kuona mwana wĩkĩo ndagaga mũthambia, Kimani arĩ itu-inĩ rĩa kũgirĩka, hau nĩho nake mwene Nyaga amũhingũrĩire mũrango, na hau akĩona mũndũ ũrĩa warũgamĩrĩire mathomo make ma secondary. Nakuo itũra-inĩ rĩa Mugumo-inĩ Makuyu tũracemania na Ernest Kariuki, nake no ekorire kĩgera-inĩ gĩa kwaga mwĩhoko wa mathomo, kuona aciari ake matiarĩ na hinya wa kũmũrũgamĩrĩra mathomo make. Maimĩrĩra ma kĩrathi gĩa kanana maima ndatete mwĩhoko tondũ yes although ndapacĩte niĩ bado nĩ ndonaga ndĩ thĩ, no rĩu ona thukuru ĩrĩa ndetirwo ningĩ ngĩaga ũhoti wa gũthiĩ kũu, arabu ngĩona rĩu kĩgeranio gĩakwa rĩu niĩ ona ũndũ ũrĩa ndeciragia nĩ njokera at least nyite higher marks to hĩndĩ ĩyo nĩguo Equity magĩkaga atĩ magĩsponsaga na andũ arĩa magĩpacĩte na flying colours. Mathithi ma anake aya erĩ matingĩrĩ na gĩkeno ũmũthĩ ũyũ tiga nĩ kwĩrutĩra kwa John Mũirũrĩ Njangĩ, na ũrĩa ũkoretwo akĩrũgamĩrĩra marĩhi ma cukuru ma erĩ aya, kũrĩa Ernest Kariuki aragĩire grade ya A- nake Robert Kariuki aragĩa grade ya B-. Na ciana icio nĩ ndambanĩire nacio na ngiuga nĩ ngũmathomithia kuuma kĩrathi kĩa mbere, na ngĩmera rĩu tondũ nĩ macereirwo hĩndĩ ĩyo gũtirĩ thukuru hihi ingĩametĩkĩria kahinda kau, ngĩmera tũgũthiĩ gũthoma na inyuĩ kũrĩa athomithagia. Hĩndĩ ĩyo ndarĩ principal wa thukuru ĩtagwo Mutige Boys, na ikuo ndamatwarire na tũgĩikara nao, ngĩmamentaga ta mĩaka ĩrĩ ũguo, na ciana icio cigĩthiĩ na mbere gwĩka wega. Njangĩ no rĩa rĩu nĩ abithaa mũrũgamĩrĩri wa ũrĩmi kaunti-inĩ ya Murang'a, na akoretwo arĩ mwarimũ kwa ihinda, augĩte ndakũnoga nĩ gwĩka wega. Nĩ njugaga kaingĩ na kaingĩ mwana ona arĩkia form 4 na eke wega etwo high school na etwo university, nĩ thiaga na mbere kũmũthomithia. Na kiuga ũguo ndĩna cionereria tondũ he mwana wĩtagwo Christopher arĩ thukuru ĩtagwo Gĩkĩndũ na gũkũ mwana wa Kambĩrwa, akĩhĩtũka agĩtwo Eldoret University, no thiaga na mbere kũmũteithĩrĩria. Nao aciari nĩ morĩtio monanie wĩigĩrĩrĩki wao harĩ ũreri, kuona makoragwo marĩ gĩtugĩ kĩrũmu mũno kũrĩ ciana. Reke njuge aciari mena responsibility ya make sure ciana ciao nĩ cikare wega, tondũ hatirĩ kĩndũ gĩa bata mathomo-inĩ ta gũkorwo na peace of mind. Ke njuge nĩ njũĩ angĩkorwo ndarĩ na peace of mind, mũndũ wa kũnjĩra ĩka ũũ ndingĩranyitire B- rĩngĩ ingĩrarĩ na A-. Rĩu erĩ aya marĩ na mwĩhoko mũnene mũtũrĩre-inĩ, na oho magakorwo na itanya rĩa gũgateithia angĩ arĩa mahinyĩrĩrĩkĩte. Handũ-inĩ ha Njata TV kuma kaunti-inĩ ya Murang'a, niĩ nĩ Kanyoro wa Wanjirũ.